Thengio muno mwiroreri wa Kariithi official na ngatho icio ciambe ciamukirwo Kastora kwĩ Ngai mũmbi witũ na tuge no ringi nĩ ngatho nĩ ũndũ wa hau wikarĩte ũgĩtũthikĩrĩria kana ũgĩtwĩrorera gũkũ nĩ gwa Kariithi official na tũgĩthiĩ na mbere na video ĩno na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ tũkaga kwaria maũndũ marĩa mũroria mũno rĩu tondũ maũndũ nĩ maingĩ ũndũ ũrĩa wagĩa kiro ũndũ ũrĩa yani wario mũno nĩguo tũkoragwo tũgokaga tũkawarĩrĩria nĩgetha tũgakorwo yani nĩ tũrahota gũteithia harĩa harabatarania. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũrũ wa Njenga thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kariithi official na ũgĩthiĩ na mbere no tũkwĩhoe subscribe share video ĩno nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre acio ũcio no ũcio ũngĩ na nĩtũka gũcokia kana nĩ Kariithi haha gĩũka gũcokia ciũria mũkoretwo mũkĩũria na ciũria icio ci haha thimũ-inĩ yakwa. Koguo thengio mũno, karibu sana, tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia, thayũ. Warĩkia? Ndigĩte rĩu ciũria. Aya. Ndatigĩte atĩ ngĩrĩa, ndatigĩte atĩ nĩ wageithania biũ. He ũhoro wĩho wĩgiĩ namba. Wĩtaga Ngeme? Ngĩmatiria nĩ thĩna na Gĩthũngũ nĩ ngwĩraga. Ciugo cia Gĩthũngũ rĩmwe nĩ cia rĩu rĩtwa tũngĩgĩta atĩa na Gĩkũyũ? No tugire nĩ Utari. Utari. Utari rĩu thĩinĩ wa Utari hena ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno thĩinĩ wa Utari nĩ kũrĩ ũhoro wa wĩgiĩ kĩroho na ũtarĩ wa kĩroho. Ta rĩu no ũkore mũndũ ekĩte ũndũ mũna na ti kĩroho na nĩ ũgũkora mũndũ ekĩte ũndũ mũna na kĩroho. Ta rĩu kwa mũhiano ũngĩthiĩ tuge kanitha nĩ ũkoraga hena tũstairs tũtatũ harĩa ũguo kũingĩra ũguo ũkona aingĩ mekĩra tũtatũ andũ maugaga atĩ nĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Andũ moigaga ũguo nona rĩu hau nĩ hanjia kũingĩra maũndũ ma kĩroho na he mũndũ ũngĩ ageciria tũbatiĩ tũkorwo twĩ tũtatũ agathiĩ agekĩra gwake no rĩu we ti Ngai Ithe Mwana na Roho yani nĩ tondũ nĩonire gwĩkaga ũguo thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ mũtino na gũtirĩ ũndũ wĩrehaga. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ accident na gũtirĩ coincidence. Ũguo ũngĩona ũndũ wothe ũrekĩka nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo na nĩkĩo kũheanĩtwo ũũgĩ ũcio wa gũtara. Na njĩra nguhĩ Ũtari ũcio tũngĩtua kũwĩta no tũwĩte ũragũri wa Ndari. Kũragũra gũtikamakia andũ matigecirie nĩ kũroga. Kũragũra nĩ rĩrĩ nĩ analysis. Analyze maũndũ, analyze namba iria ihũthĩkĩte handũ kana gũthathaũra. Nĩ ta gũthathaũra kana gũtuithania nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ciĩkĩrĩtwo ũguo nĩkĩ. Tondũ ta rĩu rĩ mũndũ no eke ũndũ no arawĩka innocently ndaneka ũguo na nongoria ĩyo awĩka ona atekũmenya nĩ eka no atwarĩrĩrio kũwĩka nĩgetha mũndũ ũngĩ angĩgoka hau ndakanahĩngĩke akamenya harĩ ũndũ wĩho ndakaingĩre thĩinĩ waguo. No tondũ andũ nĩ makoragwo makĩhũthia maũndũ rĩ nĩkĩo ũndũ ũkoraga matiramenya. Ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ nyingĩ rĩ tuge ĩno nĩ kanitha ndũngĩkora kanitha nyingĩ either yako ya gĩthiũrũrĩ na wanyita either yako ya gĩthiũrũrĩ kana yako square ũũ yani nĩ rectangle ũguo no ha mbere kona rectangle kangĩ kanini no gaka kanini gatirĩ na thingo kanyitĩrĩirwo nĩ itingĩ haha nĩguo na mũrango wĩ haha waingĩra woka haha mbere metaga kĩgongona itĩ igabango no kĩrĩa gĩgatagatĩ gĩkoragwo gĩ kĩnene gũkĩra ici ingĩ ciothe. Kĩmwe nĩkĩ haga gũkorwo na ithano nene nĩkĩ hakorwo na kĩmwe. Ũguo hena kĩmwe nĩ kuga mwena ũyũ hene ici mwena ũcio ciothe ituĩkaga kĩmwe tondũ nĩ ciganaine.
ici ngine ciothe cimono ituikaga kimwe tondu ni ciganaine uguo ndukauge itio ati uko hena ite 10 haria mbere ndukauge hena 10 hena 3 ni 3 ciho he uko hena 3 tondu ni kimwe kinene na ingi nini uguo ni 3 igecokera niki niki kanitha yo yagayanio icunjĩ 3 tondu yagayanio haha nja karia kanini ka corridor kinyumba giothe no kinyumba kigayo haria mbere kangi ga gatatu 3 ringi ecokera niki nona riu ndona riu oko ni ta tuge wathi thiini wa mithigitire reite mithigitire koragwo na ite gutenika maratinika niki andu ha marugame nona matinikite niki makona sheki umwe haria mbere umwe niki otoria kanitha huma na giti kiria kimwe kinene niguo imwe niki riu maundu macio ni moroiga kwa mutino ti matikome mutino asa matikome mutino na bado hau ha kanitha he mundu ndaiguite akiuga ati kanitha hana kiga fulani kanitha ti hana to ndikihana ungimirora ndikihana kiga koyoretwo kiga kigutoko wakiritwo muthirimo ndokiruge nikiri kurigetha tuhote gutheria irigwo ndaiguite ngakorira maundu makwa undu ucio niguo ndaiguite uriku ndina huona mu undu ucio ureciria kiga kia mundu wanja uguo niguo yakagwo ndikio ina gakambere ha kanini yakagwo uguo ndukauga mbere kanini ni gatu hau niho iciariro no kinyumba iki kigimai ni nyungu ni nyungu irerero ria mwana niho mwana aheagirwo irio ni nyina uguo mwaingira kanitha ni kuo guciarwo keri wanyita no nigetha uciarwo keri tondu wije uma muoyo no nginya okue uguo gukua ni hindi no raingira na hindi uraingira niho ugaga ndiui ndathi kwirwo kuga ndiui ni kuo gukua wambe we mti nigetha wingire wihu oko thina wako taru thina wako ndaingira kanitha ndaugire ni njui koguo riu niho thina wokire ndutahikagio wingi we ni uraga gutahika riu waingira ndungiciarwo ringi ni kanitha tondu ukiuma haria murango-ini riu ni guciarwo nikio yakagwirire haria nja hatikoragwo na ruthingo hakoragwo na pila pila icio ni cikorwo ikirugamirira kigagio ciari kia mutumia ni wanyita nigetha hindi yo waingira ukiuma ko ni guciarwo na kanitha ri ciakagwo ta Roger Freemason niho design ya kanitha yumaga kanitha cia mbere gina ya mundu uyu uratwirorera othe ciothe kanitha wa mbere mundu atiga akorwo makomborete kanyumba yari nyumba ya gukoma makisimitua kanitha tiga ruci cia muthuri na mutumia wake ru kanitha yakitwo i kanitha ndakura iria ciakitwo ona icio cia muthuri na mutumia wake cifuataga pattern iria no ngihingura kanitha yaku mwina mutumia waku umuthi watho wa thirikari ugite we ndukuheo marua uguthi he ungi wina yake main akuhe marua niyo metaga cover uguo we gacunjĩ koria no nginya uko wi muohithanie no riku no ria uguo niguo kanitha ciothe ihana na tigari matamwiraga kanitha ici ciothe ciukaga ciohithanĩtio igacoka Roma ciothe ciothe tondu ndanaigua ngina taru tugeta kanitha ici ngai njigua na naigua kiuga ati kanitha mutheru wa Gathoreki mekire uguo acio matiganire 1970 kanitha ciothe ici mainstream ri iria ciokire na muthungu guku oe Catholic na Catholic ni nyingi ti imwe ni kuri Roman ni kuri Orthodox ni kuri Russian Orthodox ni kuri Ethiopian Orthodox hiyo ciothe ni Roma woka Roma kanitha wa Roma guo mwene ni uri cult tari imutire rito na guku kora na cult ya uria ya Mackenzie Catholic ni cult ciayo thini wa cult cia Catholic ni kuri Franciscan Fathers ni kuri icio ni urate madungu Franciscan Fathers ri ni kuga atiriri merungu rwa Roma no ni mari maundu mao mekaga matekagwo ni Roma ari angi ni wanyita ni kuri Franciscan Fathers ni kuri Loreto na taru kwa muhano ni kuri Jesuits
nĩ kũrĩ Opus Dei, icio nĩ culti cia kanitha othe me kwĩ Pope wa Roma, no nĩ marĩ mĩtaratara yao ĩtekagwo nĩ arĩa angĩ. Nĩ wanyita, ta rĩu ĩno ya Loreto rĩ, ya Loreto yahingũrĩtwo, yanjĩtio Loreto. Loreto nĩ handũ Utari, kũu nĩkuo yanjĩtio, na mahoyaga Maria tu. Na matiarĩ na atatũ. Mahoyaga Maria, nĩwe main, nĩwe Ngai. Rĩu harĩo angĩ matihithahithaga kidogo. Arĩa rĩu moĩ ũhoro wĩgiĩ Maria, na ũngĩrora logo yao logo ya Loreto, handũ hothe ũthiĩ nginya thukuru ciao, nginya thibitarĩ ciao, logo yao nĩ ĩmwe. Logo yao nyoneka nĩ tũkũmĩona intaneti-inĩ ĩno. Karĩ hana ya mũbira ya Manchester. Ũngĩrora logo yao yandĩkĩtwo Maria Regina Angelorum, Maria mũnene wa araika othe, Crucidum Spiro Fido, atĩ ndĩa tũgũtũra tũrĩhokaga mũtharaba, kana rĩrĩa mũtharaba wĩho ithuĩ nĩ tũrĩtũraga. Mahoyaga Maria. Nĩ wanyita? Mũnene wa araika othe nĩguo moiga. Nĩguo maroiga. Atuĩkire rĩ? Nĩ ũcio nĩguo moĩ. Na rĩu tondũ kwĩna mataretĩkia ũguo marĩ thĩinĩ wa Roma ĩgakorwo nĩ mwanya. No yothe rĩcoka kũ? Yothe nĩ Roma. Yothe ĩracoka Roma. Rĩu kanitha ici cia Anglican, tondũ guokĩte Anglican, gũgĩũka rĩu Gathoreki main, na gũgĩcoka gũgĩũka rĩu Presbyterian, na rĩu Presbyterian ti wa mũthi Scotland. Moka othe marĩ rungu rwa Roma. No nĩ mathire makiuga nĩ mekwenda wĩyathi wao. Moga nĩ mekwenda wĩyathi maheo nĩ magiririo ũndũ ũmwe, nĩ merirwo matigathondeka wĩira wa tũmũ ũngĩ, mekũrũmĩrĩra ũrĩa wa tene. Nĩho hau mathiĩ makauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha mũtheru mũgatoriko. Atumwo arĩa mathondekirwo nĩ Roma rĩu magĩ. Nĩ wanyita? Ti arĩa Jesu. Nĩ atumwo wa Mũroma. Nĩ wanyita? Rĩu no nginya marũmie pattern irĩkũ. Tondũ kanitha ũrĩa mũnene mũno area ĩno itũ Afrika-inĩ area ĩno ya Afrika wa Gathoreki nĩ ũyũ wĩha Nairobi. Ũyũ wĩtagwo ndũĩ? Basilica, Holy Family Basilica. Nĩ kanitha ũcio wa mbere nĩ wamomorirwo nĩgetha wakwo ũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ Master Mason ũrĩa wawakĩte ndakire wega. Wakirwo nĩ Master Mason. Master Mason wa mbere waka ndawakire wega. Ũkĩmomorwo ũgĩakwo werũ. Nĩgetha Netete nĩ kũnenehio wanenehio. Nĩ wanenehirio, no kũnenehio kwaguo ũnenehagio na ratio. Matiakaga oro ũguo. Wanyita, matiakaga mũiganĩre. Makaga mauge ũrĩa maroiga na mwako wao. Tarĩu no make na ratio ya atĩrĩrĩ, tũrakĩte o mita tũkũmĩongerera by 10. Ũguo kanitha ũcio angĩkorwo ũrarĩ tuge wa mita 5 wako wa 50 hena ũgarũrũku. Hatirĩ ũrĩa within scale yake ya 5. Rĩu ũrĩa wokire akĩwaka kanitha icio ciothe ciakirwo cia mbere cia Gathoreki ciakirwo nĩ Master Mason, na ciakirwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno. Tondũ ciakirwo ihana mabu ya bũrũri wa Gĩkũyũ. Ũngĩnyita kanitha icio ciothe wanjĩtie tutho, ũthiĩ ũcinyitithanĩtie karaini icoraga bũrũri wa Gĩkũyũ wahanaga mũthũngũ agĩũka. Territory cia Gĩkũyũ. Mekire ũguo nĩkĩ? Rĩu nyitithanie kanitha yenyewe kanitha ciothe. Kanitha oko ĩno nĩ kanitha ĩtutho, iyo ĩngĩ haha, ũcinyitithanie raini ũũ icoraga mabu ya bũrũri wa Gĩkũyũ. Mekire ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ tarĩ Gĩkũyũ. Nĩ takuga nĩ gũthiũrũra. Mokaga gũkunĩka. Nĩ mokĩte. Kĩrĩa gĩkoima Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ gũthiũrũra mathiũrũraga. Gwĩtagwo gũthiũrũra. Nĩ gũthiũrũra mathiũrũraga. Tũgĩcoke haha namba-inĩ. Rĩu twĩ namba-inĩ o hau na tũkiuga ũguo. Ithabu rĩa kanitha icio iria ciakirwo rĩarĩ specific. Matingĩakĩririe na ĩmwe kana marutarute. Yani kanitha iria ciakirwo rĩu nĩ mũthũngũ. Icio ciakirwo icore mabu ĩyo ciakirwo ci specific. Yarĩ hihi ciarĩ cigana? No nĩ ndĩkũrorera. No ithabu rĩrĩa ciakirwo narĩo rĩarĩ kĩ? Nĩ specific, ti to gwaka.
togwaka toguka ati mukona ha hena andu mugaka koguo atiriri mangikorire haha na makore ni hene ni mekuoya makioire na mekire uguo ni mekuoya matingu fata haingirane gutire kanitha icio ciakagwo turimaini wanyita na kanitha imwe ni yakirwo imwe ndio kana ni Kambui he kanitha yakirwo Kambui igiakwo hari andu mateagwo makua niki yakirwo hau niki igiteo hari andu mateagwo makua gikuo ni giathikanaga no to ndingĩendire thahu wa gĩkuũ gĩa kwanyu rĩ oko mũtirĩ mũgũnda ndingĩkũheaga gũthikana ũgateo no mũndũ wĩna mũgũnda ĩ niwe wathikagwo na mũndũ wĩna ihĩ cia kũmũthika ũguo andũ nĩ moĩ mũgiro wa gĩkuũ ũguo mũndũ ndingĩokire kwĩhaka thahu na gĩkuũ gĩa kwanyu okorwo mũndũ wanyu mũtirĩ na ha kũmũthika nĩwe mwate rĩu ũguo ateagwo andũ ĩ niho makire kanitha ũcio niki tondu mendaga ma manifest na maroho ma andu acio mateagwo hau ngoma ciao wanyita tondu daimono ndĩngĩũka thĩtagĩrĩire he ngoma tunyite daimono nĩ ngũrani na ngoma no nigetha daimono manifest gũkũ thĩ no nginya gerere he ngoma nigetha yũke ingĩre mũndũ nikĩo makire handũ hau uguo aria mathiaga kanitha hau kuna unda kuga ati hinya wa kuma nduma-ini uguthi woyane na mundu wakuire nigetha uki ugukore niguo arauga uguo niguo mekaga na nikio andu mathitaru aria marathie mbugu-ini kumwe kuria marathie ri ni murathi mukerwo twite cucu wanyu atire niki kimuria ti cucu wanyu ukagira asa ni daimono itagwo no nginya itanirio na cucu wanyu ndingĩũka ĩwoika wanyita uguo riu niguo mekire na nikio kanitha icio ciothe ciakirwo ciothe haria mbere mwitaga kigongona kana andu aroma mahetaga altari hau altari no nginya hangĩigirwo mahĩndĩ mathikanirio na kigongona kiriku kiu wanyita aya tukiume hau ona haya kanitha twakaga handu gacie tugithika mahĩndĩ wari wa guthika ndari wira ni ndari wira ngia maikirie ngu ko ndari na munyakozi mari ndionete tari ma mundu ni uhuthu mathikagwo ni uhuthu andu gaci uguo riu keinwo muno na kanitha ungiona andu ni marahonoka makagongina makaringika riu ni guthiaga uguo riu kanitha igiakwo riu ciaka inona hena pattern irarumirira ni undu wake namba icio tondu thiini wa Utari tariu tungiuga Biblia eno niki giatumire mathure mabuku macio mathure ikona mabuku maigana mothe Old Testament na New 66 theri niki bari ina moyani maregire ino maregire ukira 77 niki kana 67 kana 61 niki tondu information ire rekirwo hahe gukinyire ona thina ni atari ujo yoro yatiriri na twina first Corinthians na second yari gutu rimwe niki efati kana wakora ndu mundu tafita ena tubuku tunini taru John tuwe Johana mabuku mo matatu kamwe niki na matatu oi matikinyite me matatu go matikinyite buku ona taria ta Johana ere riu ya injiri marigire ukimania matuike rimwe niki baka riu makamaraihio migekirwo mademo manene mekire 66 niki tondu information ile ndo heo ha ni level ya mundu ndwendo kauma level ya mundu tondu namba ithathatu ni ya mundu ndwendo kauma ikiro kiau kia mundu ungiiga ibuku riri ui rina kona cigana eci ni inya rina kona inya rigutigwo na kona inya kona ni ici niguo na hau niho kanyamu gakagira sense gakagekiritwo haha to riri tihwa getunie murori producer gucia kanyamu gaka riri tihwa nona riu tihwa na ihwa riri ndirona ta ndiriona kundu ko he kundu ndiriona ngago uguo itagwo cornucopia etha hau internet-inĩ cornucopia
na nigetha tutari ciikiritwo inya niki ino konukopia ni kanyamu gaka wakona itiko gaka ke haha niko nona gakuite ki futhi wa indo gakuite futhi kena marenge kena kingiri ni irenge kena ikondo fair kena melon kena bebe kena nataka kondo wa thoko ni kondo ka mumathi wanyita uoi wekire wathi kumatha haha na miena yothe yumaga huho miena ina urinuka tu na maundu ma thi no nikio mekirite 66 nikio mekirite mafuku 66 maundu macio kuinuka namo ma thi no ukiri ibuku ri ni riau ukero ni ria Ngai no hatara ha hena ndemwa cigana hena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hena 13 na gaka kaiguru 13 eni tondu ngurire maki o yothe ni yaba 13 ri ni mundu uriku wethire maundu ma thi momoiki mundu uri muthamaki wa 13 ni mundu ona ndari muthamaki nikiria etagwo atia wacira ruciaro-ini rwa andu ri ari 13 etagwo Nimrod na wiyuria atiriri na he bado hena riri hena mutumo wokire wa 13 bado mutumo wa 13 ni urakimuona onake tondu atumo mari 12 na thirikari ino ni ya 13 thirikari ya bururi-ini ino yarema ino manjia gucukania marahagurana ino marahagurana uri wikarire njungu akanyitwo kaguru na hathu eko iguru ni ya 13 no githi guikara thi giti gikeherio karinga thi na thunu na mundu ucio ni mundu uria tu thiini wa ni umwe wa ndore thiini wa Biblia ri mandikitwo ri wa kaigana kuma he mundu wa mbere ucio ni muri wa kuwe mwandike ni mundu ugwitwo Nimrod na Nimrod wira uria arutaga ari gitahi ugocire ni 10 na kindu aruta ndamuona aruta wira wa gutaha tondu auma bururi uyu agathii uri ungi agathii agitahaga na mundu ucio no igwa ri wa 10 na ki 13 na mene ona thirikari twina ya 13 rathii tahite ni gitahi gutithiaga undu ungi na mundu ucio ndarutaga wira etagirira andu make city agathii akamihuria yarika niguo okaga ndokaga mutakite okaga mwarikia riu ri thiini wa namba icio ciothe oko mwathi kanitha ri ikaragwo na ro imwe ro ingi na haria mbere ni cia hinga ithatu ringi niki tondu kanitha ihoyaga ngai cigana ngai ithatu ihoyaga ngai ithe na ndahoyagwo muno ikahoya ngai nyina na ngai mwana na ithe ndahoyagwo muno wanyita nikio kanitha ciaragiriria tha kuiguanira tha ngai ithe ri ahoyagwo muno hindi ya mbara ti hindi ya buthi na ahoyagwo hindi ya mbara nigetha oke na umuthuri atware nduki ita riu gugakihoywo ngai nyina na tondu mutumia ndahoywo ni mwana wake hoyagwo tondu niwe watigirwo giti ni ithe ri na ni gakenge ri no twirire nyina erekana uguo niguo kanitha ihoyaga nikio cirathaka na ki na ithatu ni mwana uyu ungetuge ithatu ni mundu ungikorwo ekirite ithatu taru kwa muhiano ukore he maundu mekikaga uguo thiini wa maundu ma direct na indirect taru ugakorwo riu ni kurekwo uguo kiroho no na kuria mwena uria ungi tuge wa mwena riu wa nduma bado ni marahuthira ithatu ino mekumihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ na ihũthagirwo uguo ithatu ithatu riu woka mwena uria wa nduma umenye kanitha ni yo nduma wanyita kanitha ni yo nduma uguo ikoragwo ikihũthĩra ithatu gutumumia andu kweherania andu na ngai nikio murereherwo ngai replicate hakareho kindu kingi ithenya ria kigoka kina namba ithatũ na riu tugicoke iyo ni ithatu tucoke he imwe
imwe itutugire hari hena giti kimwe kiria kironanio kinene mwenda kweheria wathani wa Ngai Ngai athane iguru mathane guku thi o mundu akorona kimwe guku wathani ukorwo ni umwe wao na iguru ni wathani ni umwe wa Ngai no Ngai abati gwathana iguru na thi guothe ni gwake niki marekire imwe igiri iho ona igiri gutire namba ciothe cikoragwo na miena iri taru namba igiri ni ngwataniro kana okararania andu ri matingithi matari kiriko ya andu ri mangikararani the two forces itaraiguana nikio thirikari ikoragwo na miena iri ina wathani na uregani tamuhia kwa muhiano federeno huthikaga Israeli riti tutura gutwiri ni muthuri na mutumia tutara gutwiri tuharukanite ni muthuri na mutumia na Daudi ni ahuthagira kuonania atene ahota thu triangle abata ni ahuthagira Daudi na nona ona andu aya anduma no mekuga ni matuhota mabata nake Daudi ri uhoro uria wihona wa maari Daudi ndari na njata iyo asa iyo ndari njata ya Daudi ire itagwo njata ya Daudi ni riku ndari na njata teyo Daudi kiria huthagira ngoini yake ri ni muti wa matawa to ni akoragwo ngo yake yakoragwo icoretwo muti wa matawa uria kiria itagwo menora menora iyo niyo yari muti-ini wake njata ino yarehirwo thutha mutheri yarehwo ni ino riu ino njata ino mahuthagira yarehirwo hindi ya andu metagwo Umayyad Caliphate Umayyad Caliphate ni mendire kunyararithia Ayahudi aria matigarite na mamanyarithagia ati Muyahudi agithi bara ri ari agirio ku muico wa bara na acemani na muithiramu akamutwira mata aya kumutwira mata niki amutwira mata ni kumunyarara kumuonia wewe takataka wewe kindu hatari to ni uraregire gutugo convert twike ki muithiramu nigetha umenye uyu Muyahudi muithiramu ni uratwira Muyahudi mata tondu tugithoma ibuku riria Korani ni riri rumena ruingi muno he Muyahudi niguo mekirwo ni ruri fiu riu Muyahudi ri njata iri kioyo makirwo mohagirire ki guoko nigetha akurikane no ohererwo njata iyo niki arega kuohererwo menora tondu menora niyo yari symbol ya Muisiraeli ati ithuĩ ni turi muti wa matawa uria utumurikagira areherwo njata iyo niki tondu njata iyo ndiari ya Ngai wa Muisiraeli ino yakiri yari timubi wa thira iguru njata iri yahuthagirwo ni andu aria mahoyaga nduma ekirwo guoko ati atuire na muhianano anyaraire umuconorage yani ni tothiwire muithiramu ithathuire nguruwe umwe muithiramu ari ohagira akahindi ka nguruwe ha kiande ni kiande nigetha githi na njira tukamya niki muithiramu macoka moka hindi ya Hitler ri macokererwo nduri ati no nginya mamioherere ha njata iria mamioherere ha matia miohagira tondu ni ri undu wao historical kana ki meragwo mekire ikumanyururia ni wanyita yari ya kumanyururia ugo ndiri handu ikoragwo ihuta riu hindi ria marikire kuhurwo Muyahudi uria wa marika kuhurwo ahurunjuka ni kwagire na andu aria metagwo andu a Samaria andu a Samaria ka history kao ni karaiharaihu no ni mandikitwo ibuku-ini ria thamaki uria mokire andu matahwo makuo ri andu aria marehirwo mariplace andu a Israeli ya rugongo Samaria ri marehirwo nduriri ciumite mabũrũri ma nduriri igioka ikirio ni miruthi makiuga thiire muthamaki atuhe muthinjiri Ngai wa andu aya oke atunikoya Ngai wa guku ni araturaga na miruthi mareherwo monio ri mahoyanagiria Ngai wa Israeli na ngai ciao no anyita hau niho urona mitugo mingi thiini wa Israeli umuthi itari watho-ini hau niho yoimire nginya njata cio ni indo ciagirire kundu ta ni ciamenyagwo ino ti ya Ngai wao ikamandikwo njata iyo yani ukorwo no maingira coalition ni meka coalition ungirora nyamu ire itagwo Baphomet ri iko ikite ciara ciayo atia uguo uria gwathanagwo iguru njathane guku thi niguo njata ikoragwo ikiuga ugo ndiri handu ikoragwo ihutaniti na Ngai ona ha ni ati uria gwa Ngai athanaga iguru saitani athane guku thi uguo magayane ino mauga ati ni kuchiri uguo andu manjikuru ni kuchiri ni maheni ndui kuchiri ari progress ya gukinyo rimu ya guthimuge atiriri
mpango wa kando kuwa safe mutitwaragiririo waganu-ini rucini rumwe mukoragwo na matina uthio kahora riu riu namba ici ri ciothe nginya igiri ni ngwataniro ina ngwataniro tondu ndio matigithi matari kiriko no igiri ina uru na mwega ina wega na uru namba ciothe nginya ithathatu nginya namba ithathatu tondu ngai angindathima na indo cia guku thi andathima nacio ndimutie ri nginyagio riu mugwanja na auga inya ukinyagio mugwanja inya inya ni uhoro wigi ukabathi kona ciothe ciumaga wathani inya ni wathani nikio muno wathani ni waheirwo thamaki thiini wa Israeli ni Juda ari wakaigana ruciaro-ini no wakana ari wakana tondu namba inya niyo uthamaki ni ithano ni tha cia Ngai nikio mathani mathani wa marora ari hena maria ma mbere mana iria gatano te thoguo na nyugo ndionanagia tha cia Ngai na rugori atiriri tondu mathani macio matiandikitwo au uguo kwandika matiandikitwo au uguo kwandika marekirwo 10 niki hena gitumi tondu 10 ni ukinyaniru wa Ngai nikio Ngai oya gicunji gia 10 na atiriri ni bado mugwanja ni ndionanagia ukinyaniru mugwanja yonanagia uhoti wa Ngai no wanyita 10 ni perfection ya Ngai ati kindu gia taro gia kinya 10 ni muiganira wa Ngai no mugwanja ni uhoti wa Ngai tugicoke ithano ino mwena wa nduma iho ni ikiriho iho ndigwa ni kurahingirwo kanitha ciretwo cia compassion cia kuiguanira tha na me kwina Pentagon ni Pentagon yariho taru kanitha ici cia kiro cietagwo atia iriko kanitha cia kiroho kiria Pentecost penta etike nimo pentere ithano pentere ketu ona kiri Pentagon ekiri kweretwo pente reke tuone nere Pentecost tago Pentecost penta ni ithano na iri ngakira ni kiratini ka kigiriki giko gikiratini pente ni ithano na kiratini ni uguo Pentecost ciumia tondu yaumire kiugo Pentecost kiumia no riu maingiria na kiugo kingi na tiriri tondu ni mekira Pentecost ni iyo sifati giathe gia ciumia ni marauga ni giathe gia ciumia kiriko no riu tondu makirongoreirie na iyo stiari ciumia mugwanja ka fata mauga ciumia bafata ni kugie na ni ithano ici ni cia kimekira ciake maraririria ati roho urio guka ni undu wa tha niguo roho ndaheanirwo ni undu wa tha cia Ngai tondu andu ni mauma maninwo ni mehitio already no tha cia Ngai cioneka no ni roho ri kuri guka riu angikorwo ndu no urore haha cieto kanitha cia kiroho na cietanio na giathi matara twarana na kio kiretwo Pentecost ni roho ri kuguka no nduma na roho wa nduma tiani tu wa mathani roho uyu uroko tari wa Ngai ri utambanagirio atia ati nake Paulo acemani na andu akimaigirira moko makihurwo ni roho makianjia guthio mathio minjeru nikio kanitha iria nicio ciokio nohoro wa kuigirirwo moko kagia roho niguo thini wa tondu roho wa Ngai ndoiganagirirwo moko no roho uri utambanagio na njira ya kuiganirira moko ni roho wa nduma niguo na thini wa roho wa nduma ndingi gutambiria roho wi iguru riakwa no wanyita nikio nigetha uhutio na moko wiragwo we uturie maru nigetha uthie usubmit hari nie gwikire riu koguo umura kugira moko go no gituika kiria utuika wake uko wirungu rwake kondo ngigira mundu ruguo koguo acoke akorwo kiria yes akorwo ati ni urakwira ndingikuigirira guoko unjirage na njira huthu na bado riu haha uguo taru uguo taru bado thirikari ino ikiingira eno ya 13 ni tuonire undu wa mbere uri uratuika acuke kana uyu uracucukite akinengerwo kiria akihitara arahita inamanitie gabendera etuguo ndainamania wa mbere uri uramahitithia haha ni mutumia katuguo eni mandu macio mothe uguo mekika mekika ndothe meho maurorete na mesawa na muriwa ri iguru meo kionagira na gutire mundu uracensi undu tariu bendera ya Kenya ni ya marangi maigana me yugithagia ni mana ti matatu
ikona matano ikona marangi matano ikiri na white igiri ndiratara kana imwe ungimitara imwe ati na ndihakitwo handu hamwe ira rangi maita matano yani ĩni maita matano ĩni na niki batiuga ino ni ya ready federa nidio na federa tene gicoro green inyitanite no uguo hatari na bukuru gatagati yacokire gwikirwo division ni kina makenja kuga ati iyo white ramaanisha peace Ndari stiari ithatu nigu tene ruriri murubero rutoinaga munya uyu waicirie federa ai tuina ati ni amarangi matatu tuwe toina ya kanu ya kanu ni yari ya marangi matatu iria yahecirio mutikenya ni iyo yari na mana na goina gwoka rwimbo ya matatu no mana ai mana niki no ni mana ni turwa ni matano no ni turwa ni matano uthamaki wao uthamaki na atha uthamaki wa muithiramu tondu federeo ni yao ni ya muithiramu kuringana rangi marangi niguo maroiga hatiri handu hakona mundu muiru hau hatiri handu green yugaga ati bururi witu ati ni wangi wina green ko uthamaki ucio wa handu ni mupochogi kana wa handa wa handirwo ni mungeretha no anaire muithiramu to ni agreement iria magiire na sultan ule wari Mombatha wathanaga Mombatha na nikio thirikari na wira munene wa kuingiria Kariithi Court tondu yari party yake ya wiguano ucio no tugicoka he namba ici indu to maithano ona okay wa mbere no twikiria atiriri no turorie namba ici na njira njerie tondu namba ciothe riu tucoka ukiru factors namba ingi gaikana kinanga namba ingi gaikana kina uguo even namba na tariu kinere tagaikaga onaki wiki uguo taru mugwanja ndingigaika twambe tuwe riri makanitha maria manene makanitha macio manene uthue maritwa mamo utare mena demo cigana no gitara demo utare okore andika na title yari yandika logo ya yandika na small letter na ini ri gaturumo hari iguru na kotare hatara warikia gutara uthi wandike namba yo thini wa Freemason representaga ki ucoke urore thimu ya kanitha iyo one kana ni gutwarana no tugeritu riu tutikuo huo turakihonekera ni korageria ndirareka ati tareke tuone tuina wina karamu twandike ndi na karamu ni nigetha riri ke producer atoe karamu twandika ritwa karamu gaka ni ukumune ni ngumucokeria to ndiaga tukuga ati kiria twambe turore riri tikinyithia na maguru kiria Roman nguga ati riri tikorwa kiandika ruco ina cigo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ina cigo 19 haya wathi interneti-ini yaku ndukanoge ni makoma mwiki information iyo guku nigetha mukiurio mutikanogia ngacia thire cia ikurukire nigetha tuhie wega tukionagira ukandika 19th degree Mason tuke haha yakura atiriri 19 degree focuses on the past, how it affects the present and how it influences our future. In this degree, a pioneer on the Oregon Trail lives up to his sacred obligation to care for his brother. A Mason's word is good as gold, any place in the world where a man's word still counts for something. Oguoi, ati ni korwa care for brother. Kanitha wa Roma wahunjagia ki? Ministry nene muno ya kanitha wa Roma ikoragwo iki na kuhunjia kwa kana ki kuhunjia kwa kunene uko iki ihunjagia uhoro ria mwega na uhoro ria mwega ndigikuite kwendana haya na ndurero urenda thikiririe ndurero urenda core values cia 19th degree reverence for God and integrity witigire Ngai na ugie na wigiririki ni kanitha uriku ukoragwo kihunjia wi gwitigira Ngai muno fake na gwitigira Ngai ko ni kwa ruthario maita maingi ukingire kanitha wina mirire wihutie na tumai na guikara inu na guikara gwitigira Ngai
Mwitigire yani witigite Ngai no mathani hatiri witigire Ngai yani tuge na njira nguĩ kanitha ĩrĩa ũretigira Ngai tongoretie kwenda ĩtigĩrĩtie yani tongoretie kwenda Ngai tarĩ mũhiki kana gwĩtigĩra Ngai tarĩ mũici turetigira Ngai mũcemani ndagagwĩke ũru rĩu nona ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wake wa rĩtwa rĩao rĩu na nome thĩinĩ wa maũndũ maya mothe oko tutikwandĩka marĩtwa makanitha ma gũkũ Kenya tutikohwo no tũroreta no ti wa andũ aingĩ iyo mwene no tutibathi tuohwo nĩ agũkũ mabati mete mwene rĩu tũngĩrora rĩu mwene tũngĩrora tuge ta ya gũkũ tutikwamba kũrora ya gũkũ na mwene reke twambe tũrore cia andũ arĩa angĩ reke tuone kanitha ũyũ wa Baptist rĩ wĩtagwo Baptist Church ũguo tu nĩguo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ucio wina 13 ĩyo nĩ thirikari ya Kenya thaa ici faster 13 tũkĩoha tũrore atĩrĩrĩ 13th degree Mason tondũ kanitha ciothe ikoragwo cia Mason kanitha ciothe nginya ya mwĩroreri na mũthikĩrĩria this degree instructs us to have liberty wĩyathe in our mind and hearts. It encourages us to be motivated by the values of duty and honor. Difficulties and dangers should not deter us from pursuing moral perfection. Haya, tũngĩthia kanitha ũrĩa wa kanitha ũcio wa Baptist rĩ rogo ke tũrore rĩrĩ tũrore ciĩtagwo kanitha nĩ ikoragwo na mũtoka nĩ kona kĩ kĩrĩa ta rĩu ke tuone kamena Baptist Church moto nĩ kĩrĩa nĩ kaũndũ karĩa ugaga after kaũndũ yani muoroto wao ke tuone muoroto wao nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũgũtwarana karĩa mũndũ ugaga after nĩ slogan gĩtĩkĩrĩa haya kĩndũ kĩa mbere seek God first evangelism excellence honor integrity mentoring maũndũ macio mothe rĩ mĩhari yothe maheanĩte 2 Timothy God has given everyone a purpose ũrĩa kwa Mason mugire andũ othe mena purpose ya mũtũrĩre honesty is demonstrated by doing what we commit to do atĩ wonekaga wĩ mwĩhokeku gĩkorwo nĩ weka ũrĩa ũrenda gwĩka iyo nĩ part ya liberty Romans iyo nĩ job 31 ũrĩa maroma kuota honor and humility Romans 12:10 esteeming others higher than ourselves harĩ nĩ tũkunete ũhoro wĩgiĩ kwenda andũ arĩa angĩ excellence we strive to give God our very best diligence response uhe Ngai your best na evangelism ũthiĩ ũkagarũrĩre arĩa angĩ na wethe Ngai mbere o maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wake wa values cia Mason reke tuone kana nĩ tũkũhe values ciao atĩrĩrĩ to kanitha ndĩbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ watho na ũira ĩguo ndũigua ĩrĩa yao ya mbere nĩ reverence for God core values cia 13 degree Mason nĩ reverence for God haiya wanyita nĩkĩo yani thirikari ĩno ĩraingĩrire atĩ kiuga nĩ Ngai nĩ gwĩtigĩra Ngai rĩu namba ici rĩ ikoragwo kũndũ guothe no harĩa andũ makorwo marĩa tumumu matirenda yani matiraciona no okorwo nginya nĩ mathukuru nginya mathukuru-inĩ ta rĩu no ngĩrora rogo cia thukuru cikoigana atĩa nĩ gũkuonia thukuru ũmwe haha wa Kenya no tũtikũgweta St. Matthew ambia tige naguo tũtiragweta tũtiramba kũgweta nĩguo ngwendaga kwamba kuona nĩgetha rĩrĩ twethe rogo yaguo haya thukuru ĩrĩa tũrarora haha rogo yao ĩna ciugo ithatũ harĩa kĩanda nĩ gũcithoma
tutikwamba gucithoma tugucithoma thutha-ini na ciugo icio ungicitara cina ndemwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 cina ndemwa 25 tuke turore riri 25th degree Mason ona tuke tumirore tuone atiriri ikaga maundu mariku ikiriire ki twamirora rauga ati ni devotion to country and service to humanity ati storyline tuone maundu mayo mothe turore na riu ri mundu no yuri atiri ni wendu no ciria atiri ati hihi rito ni rito gukiandika atia aya mwiroriria menye ati ni turarora tukarora riu ni tukarora ati taru uguo twarora 13 degree tuna nyamu yo ina katuge kanitha ina ndemwa 13 twarora ina ndemwa 13 twarora mission yayo twacoka tutina kinya hau nigetha mundu ageciria ati ni kuigirira twathie twarora thini wa degree 13 wa free maso ikaga atia twakora ni the same na muoroto wa kanitha uria maroiga twakora maroiga undu umwe koguo naku thutha wa hema twacemania thutha wa hema marauga undu umwe othe mararia kimwe tondu riu tungirora na mbeyo toreta riu muoroto wa cukuru wigue urie muoroto wa cukuru mauge ni una ucoke wigue muoroto wa degree ya 25 wigue ni no ucio koguo thutha-ini wa hema ni moya-ini ni he handu macemanagia kuria kanyama hwaini riu na njohi tuone demonstrates industriousness through the life of brother. This degree encourages the apprentice to examine his faith life and God to get a clear at his inner self. Philosophy, the wages of a mason are earned and paid in their dealing with one another. Devotion to country and service to humanity. Matiratheria maundu mayo mothe tondu wa maugaga ati devotion to humanity maugaga ni through science na makaena maundu macio matatu riu ndira turore logo eno ri yuma na kiugo bonitas tuone meaning yakio tondu mandikite cukuru ya Kenya nandikitwo bonitas ni ndu mauga ni goodness niyo marauga ati bonitas bonitas ni kuga goodness turutire mu discipline and knowledge niguo tucoke hatuge atiriri each degree in masonry insists on goodness, yani thini wa free mason thini wa mission ye ni degree ya kaigana idiraga na goodness na knowledge tuonekana meguturehera maralega na information ni marenda guite mwe no hari undu ungi mekaga
Ũgĩkorwo nĩ ũrĩ warora ũndũ ũcio thimũ-inĩ yaku ĩ nĩ mauhingaga no nĩ njũĩ nĩ marehaga gũkorwo na kĩ values na kĩ kĩngĩ muoroto wĩtagwo atĩa? Muoroto nĩ kusudi na gĩthũngũ tũrenda na gĩthũngũ twambe tige na gĩkajũ gĩthũngũ ngwĩciria nĩ kiugo vision. Kĩoneki kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa maũndũ maya rĩu ũguo mũndũ angĩũria ũguo nĩ kĩndũ ta kĩu. Niĩ ndĩrona mĩaka 5 ngĩenja kũgera ndĩna mathagu ngĩũmbũka ũguo rĩera-inĩ gĩtũnga Jesu ũguo yani ũguo nĩyo vision rĩu ĩyo nĩ ũndũ ta ũcio. Haya iroka matingĩtũkĩria hakiri. Haya ke twanjie haha. The first is skits. Marauga atĩ hena kĩndũ kĩa mbere nĩ akona 13 virtues: temperance, silence, order, resolution, frugality, industry, sincerity, justice, moderation, cleanliness, tranquility, chastity and humility. Cleanliness ĩno nĩ ya nguo wĩ ũtheru wa mĩthemba yothe. Ũguo no hau nĩ harauma goodness. Atĩrĩ ngoria atĩrĩrĩ koguo Freemason no ũbundithio wone tarĩ kaũndũ kega ũngĩ no kĩjoini. Ya kerĩ nĩ devotion and moral implications of the devotion. Ũguo hau nĩ discipline haroka devotion. Devotion ĩrĩkũ? Kwĩrutĩra maũndũ-inĩ mothe ũkona discipline. Ti devotion ya mũthuri na mũtumia. Nĩ devotion ya gũkorwo rĩrĩ wĩna wĩrutĩra. Yani ũkaigua to yani kĩndũ ũrenda kĩndũ yani ũkaigua kwenda kuma thĩinĩ. Nĩ ũroiga ũyũ? Devoted. Ketuone gĩthũngũ gĩkiũra. The constitution delegates presented that they have become caught up in person. Nĩ rarĩrĩria thinema mathakaga ya gũtarĩria kĩrĩa ĩyo. Na tũrarora thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Scottish Rite. Nĩrarega kũrehe yakwa nĩ yahitha no ũrorire na yaku no athi warora 25 muga nĩ goodness, discipline na knowledge. No ha knowledge kaingĩ mandĩkaga science. 25th degree Mason gwĩkĩrĩra maũndũ ma ũkorwo na wĩna wega goodness kũrĩ andũ arĩa angĩ kaindũĩ discipline ĩyo mareta devotion na makauga science. No iwa maũndũ maigana matatũ rĩngĩ. Ũguo maũndũ maya mothe rĩ makorwo magĩthiũrũrũka namba-inĩ. Koguo yani ũndũ ũcio ti kwa mũtino. Aca ti kwa mũtino. Tarĩ kwa mũhiano Musa Ngai nĩerire Musa atĩ ake kĩhingo kĩna mĩkono nĩ mĩkono thate kana nĩ mũrandũ. Ona gatarĩrwo okorwo nĩ ithandũkũ rĩa maathani ndarerwo athiĩ ake ũrĩa kwenda. Na ithaca na maathani tese na maathani macio nĩ maathani macio ma mbere matiorogirwo meri na nĩ tũgũthondeka meri. Ndericokirwo atĩ magĩthondekwo tũhiga 10. Koguo ndathondekete ũguo. Meri nĩkĩ? Tondũ nĩ wathani wa igũrũ na wa thĩ. Na kana watho na yani kana watho na wĩra. Kana ndũgũ ya mũndũ na Ngai na ndũgũ yaku na Ngai nĩ wathani wa igũrũ. Ndũgũ yaku na niĩ nĩ wathani wa gũkũ thĩ. Nĩ rũgamĩrĩire. Rĩu nĩho hokaga wathani ũcio kĩgarũrwo igĩrĩ ĩno ĩngĩ yũkaga ĩkauga na igũrũ gũikare ũguo. Ngai agocwo igũrũ tu gũkũ thĩ twĩgoce na tũgocane. Gũkũ thĩ tũgoce ng'ania. Na nĩ tũkĩgoca na tũkĩgocana ũma nĩ atĩ nĩ ũthamaki wa nduma tũrambatĩria igũrũ. Nĩguo. Ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩgoca. Nduma Saitani. Nĩ ũgũkorwo akĩgocithia. Rĩu rĩ
Ruco icio uguo niguo tari he undu ukugaga horo wigi ati na bengi gaika itangigaika o riu na bairi itangigaika itangigaika completely tondu kwina bengi itangigaika na igiri tari kwi odd number even number na kwi prime number reke nguonie tariu 13 no igaike prime number na 11 na no iritwa ria Ngai ni 13 maita meri 26 na ndugiwa ni 26 mundu gwa ni 13 maita meri kana no uge ni 26 kana 13 maita meri no ni kuga atia ati ni wathani wa Ngai iguru 13 uhoti wothe wa Ngai na guku thitaguo cigoka ki 13 ko tungiingira thamaki-ini wa Ngai riu niho turathaka na riu na 26 no riu negative yayo ni ithuĩ tungituika ni ithuĩ twina hinya tugakararia tondu 13 ni yugaga gukararia ni yugaga gukararia ingigia na hinya thi to nginya ngukararie na niho Ngai yugaga ati Jesu ni arĩrĩa ahona agiikia mate ni arĩrĩa arĩ muhuti ni haraikagia aca arahorerete muno na riu tuge riu tondu hena 13 hena tuge 17 19 na 11 na mugwanja icio ni rita namba ile itangigaika namba icio kaingĩ ni ihutanagia na Ngai koguo namba ĩno prime number ni namba irahutanio na Ngai kaingĩ ni ihutanagia na Ngai tondu twina turambia tiki ithatu hena ithatu imwe koragwo ku imwe nayo ndũngĩgaya no rĩu mathabu rĩ ndatũtaragĩria ũguo tondũ mathabu ndatwanjie tũtarĩ ũguo atwanjie zero koguo nĩ kuonorio nĩkĩo wĩragwo wanjie ũtarĩ tarĩa rĩu kanitha-inĩ ũbatiĩ gũka ũkue wambe ũkue gwĩtukwo kwanja na zero bado nĩkĩo gĩbatithio nĩ kũragwo ũragagwo andũ ciarwo rĩngĩ andũ ciarwo rĩngĩ riu koguo turanjia na ĩmwe nĩ irahutania na Ngai ithatu tugathi mugwanja 11 11 ona 11 na he undu ungi gibande kina ndemu gikiri ka gikiritwo ni tene kiarĩ mugwanja tene kena mugwanja ni ndiũĩ kia muthene kia baba ndonyona gi mugwanja ni njũĩ gĩkĩ gĩa no thaa ici ũguo no thaa ici ũguo riu icio wĩna mugwanja ũguo ndiũĩ kana no nginya wandĩke zero harĩa mbere rĩu no twambire tũndikodi gĩbandĩ tumenye kodi ĩyo ya wĩrutaga wĩra atĩa tumenye gaĩtwo atĩa no ndiũĩ ĩyo tondu tarĩu nona namba ya thimũ nona zero ikoragwo ni kodi 7 nayo ina wĩra wayo riu namba yaku ikoragwo ikwanjia ici ithathatũ cia mũico thimũ-inĩ riu koguo riu hena ndemu ata ici ũguo 8 ĩyo nĩ ĩna gĩbandĩ wathiĩ kenda tarĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ ta 11 ũguo tarĩu 11 no tũrorio na marĩtwa marĩa mena 11 no nĩ twambe tũrore kenda tondu kenda Kenya begure namba iria unique ni mugwanja kenda na 10 mugwanja kenda na 10 tariu ngũrie rĩ tuga ũngĩtara ĩmwe nginya 10 ugaga ĩmwe nĩguo ũngĩtua kuga mbũri igĩrĩ ũkuga kĩ o igĩrĩ nĩguo ya andũ erĩ ya ũngiuga mugwanja andũ mugwanja kenda andũ kenda 10 andũ 10 citigarũrũkaga niki yani ungiuga ciothe yani namba iria thiini wa Gikuyu itagarũrũkaga thiini wa ũgĩtara kĩndũ ona kĩ nĩ mugwanja kenda na 10 ici itigarũrũkaga no ici ingĩ nĩ ithagarũragwo tarĩu ũngiuga mũndũ ũmwe mbũri ĩmwe nyũmba igĩrĩ nĩguo andũ erĩ mĩtĩ ĩrĩ ici ingĩ ciothe nĩ igarũrũka no mugwanja kenda na 10 itekaga atĩa itagarũrũka tondu ciĩgie Ngai wanyita nĩgĩo tũrauga kiumia gĩa thikũ mũgwanja nona na Ngai kũmba thĩ ti atĩ ndangĩhotire gũmba na mũthenya ũmwe indo ici ciothe ũrauga na nĩ kũngĩatukire no agĩbanga akĩgayania ũguo arute wĩra na thikũ na ithathatũ na hurũke ya mũgwanja nĩgetha amĩthondeke gũkorwo na mũgwanja nĩgetha inyanya korwo nĩ kĩanjĩrĩria kĩerũ tuoka he kenda nĩ ũciari bado mũgwanja ĩno ndĩrarũgamĩrĩra ũkinyanĩru kana ĩrũgamagĩrĩra ũhoti wa Ngai nĩ ĩno rĩu tondũ Ngai onanirie ũhoti wake wothe within thikũ mũgwanja 10 nĩ ũrehaga ũkinyanĩru kana ũtonga nwanyita ũtonga nĩkĩo Ngai akũhe 10 ũkoya ĩmwe gatigwo nake nenda marumanaga makauga atĩ Ngai angĩkũhe atĩ ũcoke ũmũcokerie no kũrigwo
no kũrigwo tondũ na most arĩa mareka ũguo nĩ Agĩkũyũ no makariganĩrwo atĩ Mũgĩkũyũ ĩ kũngĩagĩire na igongona rĩa Ngai rĩa rũrĩrĩ tiga thaa ici kwĩna ũkora atĩ igongona rĩa Ngai rĩa rũrĩrĩ ndĩroka na indo ciothe tondũ nĩ gĩtonga indo cia Ngai tubatiĩ kũruta kĩrĩa indo cia kũrutĩrwo Ngai cia rũrĩrĩ rĩ ciarutagwo mũhothi ciarutagwo mũndũ agaramike ti mũndũ agaramike ona ndiye ndere mũndũ agaramike mũndũ akauga nĩwe ũheire Ngai nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ ũkuga atĩ nĩ muona igongona rĩu ndarĩtura nikio thaiciguo nĩ he kũgocwo mũndũ nikio gwaco thaa ici nĩ kũgocwo no nginya nĩ mũni ũrĩa ng'ani ũkire na ndegwa ndungu hau kwarutagwo mũhothi na mũhothi ũcio wa Ngai ũkĩrutwo okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraruta mbũri ahingũraga kiugũ akanyita rũthanju rwake rwa kũrĩithia yahĩtũka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 akanyita ĩno nĩyo Ngai ĩno kana ĩhĩnju ina ũngĩcenjirie ũtuĩkaga ĩyo wacenjia nayo story ciothe ithie na ti gũcenjia ũngĩmĩrora ũguo mĩire kũmĩira tu na maitho uge ĩno nĩyo njega wone atĩrĩrĩ Ngai keno ĩhana atĩa ĩrĩa ĩngĩ ũgũikia ritho wone ĩrĩa nĩ njega ũnyite cierĩ ndũkaige yo kando tondũ nĩyo manyamũre mutumia athiĩ mũgũnda tondũ heragwo akĩhĩtũkĩria rũthanju-inĩ rwa mũrĩithi mutumia athiĩ mũgũnda rĩ agetha rĩ nĩyo ya gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa agetha agatwara ikũmbĩ rĩa Nga ũguo gwake ainũkaga na kĩ kenda ainũkaga na kenda haya tũke ng'ombe ĩkuaga ihu ihinda rĩigana atĩa ĩkua kenda ta mũndũ nĩ mbũri nĩ 6 mbũri cia mĩgoma nĩ cithiĩ 5 ici ingĩ 6 cia ng'ondu 6 irigũ rĩrĩ ciaraga thutha wa kĩ